Kwero ate Bine kwega ĩ anake nao rimwe nĩ maigaga ta rĩu rũrũ rĩ gũkũ kanda kũrĩ ũtarũ bororo actually ngwĩciria andũ arĩa ene nyĩmbo rĩ anga nĩo megũtunywo nĩ ngero andũ aya nyĩmbo ta icio rĩu nĩ ngarokerwo nĩ Benjamin no tondũ no arigwo nĩ mũndũ wĩtagwo Harmonize Benjamin hau ti ũhoro na nganja ndangĩmenya Harmonize Benjamin wamenyire mũkurukuthu na wa Mike Mũrĩmi na rĩrĩ atongoria by the way na wakaritithio nĩ arahĩnjĩra mũno nyĩmbo ndarachinyita wega ũrona akarĩndĩ rĩ nyĩmbo iria mũno nĩ iria iraria ũhoro maũndũ megiĩ Gĩkũyũ nĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ ũko cia mũgithi wa Gĩkũyũ mena Joy mena na Kamonde na Jomo wa Nyathira na Jomo ndakorire roho wa tũnyuru nĩ wakinyire kũrĩa itũra na actually nĩ gũtũmĩte mũthuri wa nyũmba 10 atuĩrie there is no way ũkĩiga ndoba na tũnyuru nĩ marambirie gũtukania mahiũ mabie gũtukania mahiũ ndikĩ na ũru rĩu Kamonde na Wakadĩrĩ monete twatinda nao nyumo maroiga atĩa nyumo gũkũ mũthenya twatinda nao makĩihũria gũkũ marauga maica mahana atĩa nĩ mena ũndũ mangĩteithio 2026 Wakarĩndĩ rĩ nĩ anjĩte ena kiugo kĩa mwaka mwerũ nĩ gũkuona ta kuonete kũrĩ niĩ kana kũrĩ kera kũrĩ we kĩũmbe okay Joy wa Macharia Joy tũtiĩrĩgaine nĩ twagĩthire rũtha twĩmenyaga Nyox nake Nyox rĩ twatinda nake gũkuona mũndũ ũgĩtwo Gĩkonyore wakorwo kwĩ hathara ĩũkĩte kambuni ĩno nĩ gũtukania Nyox na Gĩkonyore kũrehete gĩthĩna kĩũru ngoro tondũ Nyox is harassed akiona tubara kata akojite rĩu erekeire kũringa gate na ngari anyway karibu sana thank you ni Juma Okurushine na Juma Okurushine na ndagĩcokereria na rĩu nĩ twagĩũka nĩguo tũkinyite ũgeni mheshimiwa kũrĩa Laikipia asante sana tukĩrĩ majirani kũrĩa Nyandarua by the way wa Nyandarua wa Nyandarua ũrugamaga wĩyũmĩrĩrie ũkaingĩra Ndaragwa ĩrĩ Nyandarua ũkarũga mũkĩra ũrĩa ũngĩ ningĩ ũgathiĩ Nyahururu ũgacoka Laikipia koguo ndĩ gatagatĩ ka Laikipia cierĩ Govett yaku wĩyũmĩrĩrie Govett okay mheshimiwa yes Jane Kagere karibu sana asante sana ĩrĩ ndavire kũigua mwena Waithĩra Mũithĩrania tene mũno na nwambie gũthagĩte tene ndarũgamire rĩa mbere mwaka wa 2013 warĩ kairĩtu kanini ndĩ kairĩtu kanini mũno kĩoneki kĩambĩrĩirio tene ũcio 2013 karibu sana Mama County Laikipia geithia andũ arĩa maragũthikĩria mwaka mwerũ actually ngwĩciria ona garutikĩrĩtie ateti erĩ ngwĩciria twarĩ na mũthuri tikĩma wa Homa Matinga nawe nyakera tũrakĩrĩ nao matiganĩte nĩ karibu sana no geithie andũ aku a Laikipia na Kenya handũ ya arũma asante sana thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ wa mbere nĩ gũkinyĩria andũ aitũ othe ngeithi cia mwaka mwerũ tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tuone mwaka ũyũ mwerũ na ngĩendera andũ aitũ othe makorwo na afya njega makorwo na gĩkeno makorwo na thayũ mahote kũrĩmia kũndũ gũkuma na makĩria Ngai athiĩ na mbere kũrathima wĩra wao ũndũ wa kerĩ ngĩendera ciana citũ ciothe iria ciracokire cukuru ngamendera wega gĩthomo-inĩ kĩao tondũ o torĩa ithuothe tũĩ gĩthomo nĩkĩo gĩgũtũteithia maica-inĩ maitũ ma mbere ũndũ wa gatatũ nĩ tũrĩ na ciana iria ciraingĩra senior school ni marandirikania ngĩingĩra form 1 ũrĩa ndamakaga ngeuria ngũtũra cukuru atĩa koguo ona ni ndiramendera wega magĩe hinya matigetigĩre mathiĩ mathome wega na makĩria nĩ atĩ CBE rĩu nĩ ĩrateithia mũndũ athure kĩrĩa kwenda gũthoma tondũ niĩ ndirikanaga ta ndathiĩ secondary form 1 na form 2 nĩ ndathomire physics na niĩ ndiamendete ona hanini koguo ngĩthiĩ gũkinya form 3 ũndũ ũrĩa wa mbere ndekire nĩ kũmĩrekia no rĩu mũthĩ ndĩũragia mĩaka ĩrĩ ndatindĩkirwo thome physics rĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ndingĩathomire ũngĩandeithirie
no tikuga physics ni njuru aria mathoma ni makuota guthoma na marikie ndikanaga kwa kanini kanjira karenda gwatuika pilot ruko ndimenya physics no mwaka kamiende physicist kamenya physics getha kamenya kwambata na wikuruka indo ciambataga atia na gravity otherwise ni ngatho nyingi muno. Asante sana. Wabe twacoke ngatho ni gukuona ona gugwita tugwitire hinahi na warikia gwitikira na wathie kuria mbunge urira atongire mukoragwo nao ria twameta mugetekera guko na ithu tucokagia ngatho niguo tondu to nginya mwitikire uria mwe anyu thimo tumahuragira makarorera thimu citu na tukorwo na uru tuende gukoria maundu kuguo riria wona mweke ugatiga ciana ugatiga andu aku ugatiga maundu maku goka tucokagia ngatho hakwa mwene kera niguo ria ndakinyitirira mwana kiringi kiririmbi kana kimuri handu-ini hakwa na njenga mwire tongoria aria othe turahotire gwita 2025 ni tucoketie ngatho niguo ona aria matano na ihinda ria guka no tucoketie ngatho nima asante sana. Riu ri kwina ciuria nyingi muno Jane niguo na ukanjitikiria ri mudariga no mweje ugagwita Jane ati na ati thina ndui wa mbere tukiumete kumwetetu niguo na Jane ndirio njuikaine nario kuguo wiraga mweje mwa wa ndeto atiriri ni ndimeri tetu niguo nima nikuo ndagiciarirwo niguo njirwo ndakinya guku wa mbere ngwire horo wigie njogu nima mwena wa Karaba niguo to maruga contractors yu eri niguo mwena wa Karaba ati njogu ni irikitie kumomora rugiri ru ruothe rwake nima na ile shuka mwena wa majani guko guo ndaira coka na mwena ngociria wa Karandi wewe ni okyo itura riu no rugiandikirwo tondu ndekira ni twikiraga mwanake urona ngondo ni niekiraga ngere-ini tukamukira maoni kuma kuri andu niguo how come kwina contractor eri Jane mheshimiwa ni maheo wira umwe ndarikitie no rio ono tarikitie mwena umwe erekire kurikia ningi njugu igakorwo ni cia momorano ni athini andu kuria mwena wa Karaba wa mbere ni kuga kiria thino wa njogu no mwaka tunine tondu ni undu twereire andu aitu na twingira thirikari undu ria wa mbere twerire munene wa bururi ni ati mathina maitu ta Laikipia ni tofauti muno na makiria mangi bururi-ini wa mbere ni twari na thina wa kugio ni mikora ucio ni undu umwe turacokeria Ngai ngatho ati ni uthiete ugithiraga no undu wa keri ni njogu gututhenia thiku ici ni nyenda kuga rugano njiriga guthie gucera kundu witagwo Kirinyaga na ndirika mutumia mwarugamire arakarite muno akiuga uthie wire thirikari itwehererie ndinoho ici ciratuthenia ni ndakinyirirwo kwaria ngimera kai mutagirogo ta ndinoho cianyu ciothe muhe ni ndimuhe njogu imwe tu imugio tukumwe kiroko mugoka muge cokia ndinoho citu oya njogu yanyu tondu ni njuria njogu citu cigiaga arimi aitu ithuĩ turimaga njogu cigatuika nicio cikugetha na koguo kiria thirikari ni etikirie gutuigwa na tukiambiriria rugiri rwa Shemanek tukiambiriria rugiri rungi rwa Lariak na ruru rwa Marmanet oguo raugari twina contractor umora biriria mwena wa Kianda no ngiakabiria mwena wa Rugongo tugiciria ati undu ucio ni wakuri ni uguteithia turikagie na ihenya no ugakora njogu nacio tingegu koguo ni ciramenya ni cirathie kuhingiririo cigathie cigithukagia rugiri na maundu ta macio no ira ni turaririe na munene wa KWS uria wi Laikipia na turaiguana no mwaka mathondeke kambi hau ona tukiuga ni kurakwo ri onio mwe kurira njogu ici na gucirokia kuria ciagirwo gukorwo koguo turaiguanira o andu aya magithia na mbere gwaka kiria rugiri ruru no moke mathondeke kambi hau njogu ici mambe macicokie mutitu kurikia gwakwo getha gukinya handu ati njogu citiroka micini ya andu no ngauga ucio ni thina tugiite muno na ni thina tutagutiga guteta uhoro waguo tondu rugiri no mwaka rwakwo njogu cikare cikwao na ithu tuhote guikara gwitu na andu aitu makihote kugetha muno wa PS Mary na njoni arata kumuruti mariro thino wa defense na Museia aumete na Laikipia North niguo kwadu waria nado marauga atiriri itiambe cioyo itwarwo kurite guthini andu ria ukamenyeka itondu riri one kuratuika ona gutiri na benefit ya tourism niguo itondu no hathara irataro korwo ni handu cigitwo ta Amboseli kana kuria kungiri niguo mheshimiwa Jane ningirateithia andu a Laikipia nima no hathara niguo nikina na inyu ni icon ukoria na president mukoria na utogu wa gweta mwena PS eri itingioyo itwarwo kuria tondu ndero ti nyingi agaira thini andu ni kindu njogu itakirite angainya ndio kana wetu ti nyingi itingioyo ithamio ndiritu kiria ti wega kuhenia andu aitu
njogu cia Laikipia tinya ciko cire nyingi muno tondu taru ndi tukari handu hetagwo Sweetwater makoragwo ni njogu 11 kuri mwena ungi ukoragwo ni mwena wa Endana ciuka njogu 30 nukune Laikipia East no Endana ni mwena wa Laikipia North naguo haha kiria Sweetwater ni mwena wa Laikipia East koguo tukiuga uhoro wa njogu ici ri ndingenda kuhenia andu aitu ati ni uhuthu gucithamia tondu ni njogu nyingi muno undu uria muhuthu ni gucihingiriria tondu taru ndiri tuhe handu hari ugithie gukinya Gatundia kuri handu hekirirwo rugiri hwaini ungihetukira hau ukoraga andu makihura selfie na njogu icio tondu rugiri rwekirirwo wega njogu cikaraga mutitu na andu magaikara kuria magaikara kwao mari na thayu koguo ngetikia no tuhote guthondeka rugiri tuhingiririe njogu ici na tucihingiririe biu tondu kwira andu aitu ati ni tugucithamia ni kumahenia ngukorwo ngimahenia koguo reke tutindike thirikari tondu turi thiini wa thirikari ino na twatumirwo wira turute wira uyu koguo tugutindika nginya njogu ici cihingiririe kamu ciri kutuhere hari horo igi njogu ri guciria mugitia mbeca mweshimwa jeta mwetete kiru ciringi milioni 200 niguo ndiukani cia kiongereirwo kugiukate gutuke mune heo wira no njuku ni ciuka cia tharia rugiri hau no mwaka tutwiririe kurathire atia tondu kiria contractor onake no akirege gucoka ugewe ni ararutite wira koguo macio ni maundu tugutwiriria tumenye kiria rugiri ruragwire atia kana ni wira mwega atararutite kana ni wira mwega ararutite njogu nacio ciragia hinya muingi macio mothe no mwaka tutwiririe no bottom line murimi ndarenda kumenya macio mothe muikari wa Laikipia ndarenda kumenya macio mothe kiria twagirwo gwika ni kuhingiriria njogu cikare kuria ciagirire okay kamwisho ni murata waku PS Muthuriti Patrick Mariru niguo ni arikirie barabara cia security roads barabara cia security roads ni kuri ciakitwo na bado kuri ingi cirathie na mbere gwaku no makiria ithuĩ kiria turauga no muhaka Laikipia ihingurwo wega biu tondu security roads icio nicio ciratuteithia thigari na andu aria angi mothe na NPR aitu makota kugitira andu aitu koguo security roads gutire hindi tukauga ni ciigana magithie kurikia turimonagia kange makaingira kuo na tondu jeshi iri kuo ri ucio niguo wira makuturutira Laikipia mashukuru maria morite andu ni makirwo mashukuru ni makirwo ta mwena wa Laikipia West riria munene wa bururi erega guka ku kiria gwe shukuru kenda cia hingurirwo na ni shukuru iria cikoragwo belt ya the Laikipia Conservancy shukuru ta Mwenje gwira ciari shukuru iriko no ciari shukuru kenda na ciothe ni ciahingurirwo koguo ngakiuga ucio ni undu umwe ati kiria ciana citu ni cihotete gucoka cukuru na mashukuru mamakuhiriirie tondu nona aciaria o mathama makoraga ciana cirabocagwo gutiga cukuru kana cigatwarwo cukuru marahiriirie kana cukuru handu mataramenya koguo nditurakena ati riu ciana citu ni cihotete gucoka cukuru ria kwagiriire okay mweshimwa tekegorie basari ciana ni hetwo thaici na nginyitene horo gi basari ri kwina inegene inene muno ria uria ciana iroirwo gwatuika ati mucoke bunge andu mathomera macukuru makwao tondu ati gutire mundu uteithagio kugia ciana wakonta mwena wa Northern Kenya ni mayo mbeca iria uciheanagwo cia CDF wakone Rift gutire kwakone Nyanza na kuria kuge ati wandu ni makoretwo kuma hindi ya Muthuriti Mwai wa Kibakiri andu makoretwo makiheo mbeca kugo ni mari make macukuru mao meciria maku mahana ati hari horo igi campaign iyo ikuwe ati andu mathome kwao kana akorwo ni guthie na njira iyo cukuru ici cia ndi no cia boarding igituike ndi niguo andu mathomagire aria cukuru cie kwao ndirito undu uyu radirikania ndathurwo uguo ri wena Njenga ni mwanjitire studio na twari show ya Kiririmbi na hindi mwashiraga undu wetagwo one man one shilling one vote BBI ti BBI tuthuretwo riu yari one man one shilling one vote na ni undu watindikagwo ni the former deputy president na ndirikana ndokire show ini yanyu andu magiciria Mugikuyu agirwo gukenerera ndeto yo ngimutariria ngimuonia Mugikuyu niwo gukorwa agite tondu hari county iria ciothe ciekagirirwo mbeca ciongagirwo mbeca ri county cia Mugikuyu yari ona Ikuru na tiothe itu na Kiambu no cio ciongagirwo mbeca ici ingi kwambiriria Nyeri guthie Murang'a guthie Nyandarua guthie Laikipia ni mbeca twateaga
ndamutariria uguo ri ni ngenaga tondu former deputy president atiganire no nducio tondu muico-ini onake nekire mathabu nake ona tigwo kwagirire. Umuthi ungwenda kumwikithia mathabu mangi tigai kuhingisha andu aitu. Nderitu ithue ni ithue tuthomithagia ciana muno. Undu wa keri tariu kuri cukuru cietagwo National Schools Category 1 iria ciaturaga cie cukuru cia national tene cikoragwo cirĩ cukuru 20. Harĩ cukuru icio 20, cukuru 10 cikoragwo Kiambu na kundu gugwitwo Nairobi. Umuthi uri ni mwokira mwauga andu mathomere kwao. Ni kuga mwana wa Laikipia wetu Alliance ndagoke. Ni kuga mwana wa Nyandarua wetu Mang'u ndagoke. Ni kuga ndeke jarie tu cia Laikipia. Ni kuga mwana wa Laikipia wetu Mary Hill Girls ndagoke. Na ni ndekaire tu thomithagia Mary Hill. Na haha hakanjokia o haro iria nduraga. Cia kuga tigai gutwita kirima riria murenda kura citu. Twarikia kumukiria ri mugaturirikania ithue tumite Rift Valley. Tondu muthi uria mundu ararugama kuga andu mathomere cukuru cia kwao ri ithue gwitu turi national imwe hitagwo Nanyuki High. Na Nanyuki High ri ti category 1 tondu ndiaturaga ri high national ni gutuira atwirwo kahinda gatari karaihu. Nyahururu Boys. Nyahururu Boys ti national. Ithue turi o Nanyuki High na cukuru itagwo Jonjo Girls. Icio nicio cukuru iria iritu. Umuthi uria mundu arauga uguo ri tariu no ngitara cukuru ici 10 ndirakwira cia Kiambu na Nairobi ri cingioya cigeretie biu cingioya ciana 5,000. Ndukariganirwo KCPA kagwo ni ciana makiria ma milioni 1. Hari ciana iria ihitukaga biu ri na ndiritu ndendo getha ngathiti iria iriga kuonania ciana ri riria ciandikagwo ri nyonia ciana ciao nicio nyingi ni citu. Umuthi uria turokira tukehura githuri tukuga mundu athomere kwao ri ciana citu nicio cikuona thina tondu ciana citu ni cihitukaga ciana citu citingeiganira macukuru maria mari gwitu. Undu ungi ndingenda kuongerera ndiritu tariu ni ndathomire cukuru yatukanite na andu mari maumite Nairobi na kuria kungi. Ni ndathomeire Uthaya Girls. Uthaya Girls ndiri Laikipia. Ko Uthaya Girls ni andegire ri umuthi undingiriku. No ndathie cukuru yo Uthaya ri ni ndakorire ciana ciumite Nairobi ni ndakorire ciana ciumite kuria kungi. Na ndirikana ni ndaroraga andu aya Nairobi ngeuria Ngai ni ngahota kuingira Nairobi muthenya umwe. Umuthi ukugerera hinya wa Ngai ndiritu ri jikarite guku Inoro ndi Nairobi. Nairobi ria ndaigwa ni matawa monekaga tuku ngetigira ngeuria ngakinya kuo ri ciana citu cigitukana macukuru-ini ni citeithagia ciana guhambiria kuona kuraihu na gwiciria kuraihu tondu twira mundu taumagaraga eciragia no nyina urugaga wega. Koguo reke ciana citu citukane ciumire kuu cimenye na maundu mathie na mbere. Undu ungi wa gatatu ndingenda gukwira cukuru yetu cukuru ya national tariu ithue ni turi cukuru itu itagwo Nanyuki High School kana Jojo jikaraga kamiti-ini ya housing, urban planning and public works. Cukuru ya tuika cukuru ya national ndio kana ni mwiriga kuona bishara thirukaga ya Alliance Boys ikionania ndomu ire yakitwo na gwiciria horo ona Alliance Girls. Ona Alliance Girls. Ibesha icio ciakitwo ni besha cia housing kamiti itu. Oguo ni kuga atia ni igoti riaku, igoti ria mundu wi Nyeri, igoti ria mundu wi Laikipia, igoti ria mundu wi Murang'a nicio ciakite cukuru ya Alliance na mundu wi Githumo na kuria kungi. Koguo riria undu ria argument ria twagirwo uko nayo ya mbere ri ni tugwitikira cukuru citu cietwo national tondu ndagika iria wetikira cukuru itweke national ni amweherera. Koguo mathabu maria twagirwo uko tugikithia andu aitu ri ni kumoria cukuru ya itu ri ni tugwitikira itwo national ucio ni undu wa mbere. Cukuru ya tuo national ri maendeleo marauma kuma thirikari nene magoka direct kuri cukuru iyo. Ti aciari magwaka na andu acio angi no aciari ona no mateithagiriria. No maendeleo ma cukuru itagwo national ri ifandagwo ni thirikari nene. National government tondu cukuru ni national ni rateithia ciana cia bururi wothe. Koguo kiuria ni giki undu wa mbere ithue turi Agikuyu ni tuthomithagia ciana citu ni cihitukaga wega muno. Ndakwira cukuru ici 10 ndagutariria cire Kiambu na Nairobi cukuru iria cietagwo category 1 ungirikana na Robi School, Lenana, Mang'u, Njiris, Alliance icio, Precious Blood, Limuru ni uraciona o haria cire Mary Hill no acigwa cire mwena uriku Loreto. Cukuru icio ungirora ciothe cingioya ciana 5,000 ni ciana cigana cia Gikuyu cihitukaga makiria ma 30,000 cihitukaga na cigatuika ni cigwo qualify guthie cukuru njega.
koguo muthirira turaria ri ni ciana citu tuga citigathie cukuru njega teke tutuike very very basic to ni njaritie muno maundu maya tiga riu hindi o marakioereirwo ni ateti teke nguhengerekano ya riri ya Nanyuki High niguo koguo kwina kana itutuke as basic as tungituika koguo kwina kana keragwo atiriri ni Jane nyina Jane thoma mwana wakwa ugathie thukuru ria itagwo Nanyuki niguo na gagakinya point no akagwitwo cukuru iyo that is one case koguo gagithie uguo konaga kana tuthi Gadu Girls when ukiwe Gadu tugithoma kuna mundu kuna kana kageragira hau njaga ithie primary ira yakwe Gadu niguo kana tuthi rire Mangu High School niguo kuria ari cia thomagira ri hega cukuru getagwo kuraiha niguo utanakinya Mangu High School ri haja hega cukuru keho no rugiritu iro ni Mangu High na kuraiha ciothe koguo kahe karathomagira kuraiha Mangu imwe no ko kagera hagakiro wahituka wathomera ku kana riri kana Kagumo Kagumo nijue Kagumo ira kuria Nyeri ciari citu tuki convince ate mheshimiwa Jane ate ni cia thoma icio nicio cukuru yacio na matino yo kuri cukuru iria moy hau naho ri tukwa address ate ndiri tukuri undu umwe gukuririkania na tandu agima ri twenda ciana ciecirio ri thwe twiciragia ungiririkana we standard 8 ugithura cukuru gutire mundu no anga wendire gutuhenia gutire mundu athuraga cukuru iri hakwe kwao ithuothe twendaga cukuru cie kuraihu agatugathia na matatu agatugathia ga thabari agatugathie tukona kundu kungi uguo niguo twathuraga cukuru no undu ungi ndingenda kuga ndirauga ati tutiagirwo gukona kuota ya kundu ku tariu nie Nanyuki High na ndi macokagiria ngatho gutire hindi ndamoria uhoro wa murutwo wa Laikipia uhetokete na agakinya max ciao makaga kumuoya ucio ni undu umwe ona mwaka uyu no ndiramorire na gutire hindi mari mangararia ona Jojo riria riothe ndanageria kumoria nimeciragia uguo na makona mwana wa Laikipia tutingi muima na ni njue nginya cukuru ici ingi gwiciria no mari provision yo ya gukorwo ati ni kuri ciana cia area yo cihitukite citingi kiria slot ku no kiria ndirenda turirikane na tutikihenie ti ciana nyingi ithuraga cukuru ya kuria maumite ciana nyingi ukuigwa mwana kienda guthie Alliance akwenda guthie Kagumo akwenda guthie Mangu akwenda guthie Nairobi School cukuru cirahiririe na kuria maikaraga na ndondo mwana ucio naraigwa aria mathire Nairobi ni monire undu tofauti aria mathire Thika ni monire undu tofauti aga kiria muthenya umwe ndithia ngarara gwa tata getha ngaroka cukuru muthenya ciana ni kuri tundu turia ciendete koguo muthi urira turatua ati mwana athia cukuru agathoma kauga nie ngenda guthie cukuru ino iriganitie hahari ta makaini turehenia na ndurariganirwo kuria tumite mwana taru kwa muhiano there was a case yari yakwa Mwenje I remember mwana akahituka agetwo Maranda School niguo okay yes kana mwana ukaigua tau hena ukunjiraga etitwa gacukuru ya kuria Lamu niguo no mwana ne ahitukite na kanjira mwana ndaretite cukuru ta icio niguo ndeto ici iko itukuga atia iko igananio ati mwana ndaretite cukuru iria aretwo niguo kwa muya tauni no ndirikane cukuru ndetite ndio ndathurite Nyeri High Angamangu niguo Angachi onako hihi dietirwo icio ri no dietete ndiathurite Garbatura niguo tukuiganania maundu macio atia taru kwa muhiano kuna ciana maruga atiriri ni undu wa uria ithurano ikoragwo ci njuru thiini wa bururi uyu ri maita maingi aciari makora na hahu ni undu wa history yo uria maundu mathia na mbere hindi ya githurano ukaigwa mundu akiwa ne koro ku ni kuo mwana wakwa ri ni ndikwenda kabande mwethe ona kabande mutware private niguo do we need to have a national conversation ya kuhoria horo uyu kana cukuru ici ciothe Jane ri tucitwe day schools tugetere ni ciakio ciana nyingi ko irakomaga ri okay there are facilities reke tukiugo na ku handu ha ukoma ri reke tuongerere irathi na tuongerere arutani na maundu maria mangi ciana cige ikare muci no ithomere kure ire ni kiria ndirarigwo na kiria ndereti ino ri ithwe tandu agima turamicira niki handu wa ciana cio cimicire tondu ndwa mbere ri nuga mwana no etwo cukuru atarathurite na nikio ronire kurari na window maita meri kurari na window ya mbere muciari ciana ciothe kwa appeal mundu retirwo cukuru atanenda
ni maraheirwo rutha rwa gucokia marwa kuga tutikwenda turenda cukuru fulani na dirisha kuhingurwo o yakere window yakere ya mundu othe utaiganire acenjie kiria kwenda mbere-ini ri ministry ni era postaga arutwo principal maraheo rutha koguo muthi we no igire cukuru ya Mang'u mwana waku ahetukite warie na principal na etekire mwana waku igire koguo ngeciria ona tukigeragia guthondeka maundu maya tondu reke twarie mandiritu kiria gwikite bururi uyu tukinyete handu mundu wothe aretha siasa hari angimireherera na akamireherera njira ati kiria uria kugeria gukenia andu no ni andu akwa Laikipia ndimeraga ni mwathurire mutanjui ndi muciaire itamuhoete kura gutire muthenya ndiritu ngoka haha kuhenia andu akwa ati getha ndimakenie gutire muthenya no mwege koguo Ngai ni akanyona no kanenehire no giko kiu gia tha majikire nikio gituma ndikende kuhenania tondu muthi ndiritu handingiroka ndimere ati aca uguo kurerwo niguo wega no ni andu akwa ri tondu Laikipia ni kuhetukia ciana makiria ma magana magirie mweri ni cikaiganira na nyuki hai citikaiganira ni cikaiganira kuria Jojo citikaiganira nie ni ndirenda ciana ciakwa ona cio cithomere Alliance iyo thomagirwo ni ndenda ciana ciakwa cithomere Mang'u iyo thomagirwo ni ndenda ciana ciakwa cithomere Roleto ni ndenda ciana ciakwa cithomere Alliance na tugathie na mbere kumanyitira nginyo no makamenyeka ona Laikipia na ithuĩ no tuthomithie ciana cukuru-inĩ icio nene itanoka haha ri ndakoro ndarora UK uhoro wigi macukuru niguo na ciana ciitagwo na postal address kwa muhiano tarutahe postal address na Nyuki kana Nyeri niguo koguo mwana etagwo tu locality niguo tungikiuga atiriri turarwira Mang'u why don't we have national schools to not to allocate resources the 47 counties niguo ni tugutuge atiriri ndurabatara gutinda ugiuka Mang'u kana Alliance kana kuria kungi no kwina cukuru ciena gikiro kiu bururi-ini wothe tondu kuratwika ati kwina andu amwe hihi hari uria mugayaga CDF kana mbeca cia county ri well kana mbeca cia infrastructure thini wa ministry ya githomo igutire mbeca ikoragwo cia infrastructure igakorwo ci itari na waragania not to get strategic plan ya ona ko twina CBCCB ino twina yori tugikinya ihinda ritari hanene ri ni tukorwo twina macukuru mothe thini wa bururi ati mwana uria okuria ari agithomera to nginya ende guthie kuria kungi undu ucio ni undu achievable to devolution yake ukire yake jeni kiria taru ndiritu ni gukwira nona miaka eno 3 mithiru gwakitwo irathi ngiri 26 bururi mugima na irathi ici ngiri 26 ri ni uhuthu mundu auge ciakitwo kumwe na citiakitwo kuria kungi no bururi mugima getha ciana ici cia junior secondary cione gwa guthomera ri irathi ni cirakirwo ndageria gukwira ati ndiritu umuthi uri direct ino turageria kurehere na kaingi ni ndindangienda guthaitha former deputy president ni atige kwanika Gikuyu tondu kuri indo cietagwo historical injustices in this country umuthi o uria turathi tukihinguraga direct ici ri gugukinya andu moria atiri niki kwanyu kuri national 10 kuria kungi gutari ne no twambire kuga rugamiai kana tigai maendeleo matiga guka mwena uyu mabe mubathie kuria kungi umuthi ode nyenda kumuhe example ngamwira tari u Laikipia county engima turi kilomita 100 ya bara hari kilomita icio ciothe iri arami ni 70 umuthi uri ni kuga Laikipia tutire bururi wa Kenya ni kuhinyiririo twahinyiririo tugituo tutire county tuhenagio turi akirima maendeleo magiuka marathie kirima kiu umuthi ujuragia andu twa Laikipia ngamoria tiriri ndiritu taru umuthi na gitio kinene munene wa jeshi umite Nyeri munene wa thigari aumite Nyeri maumite Kieni aria mari ho mbere ri no gukora Nyandarua Nyeri uguo toko wa qualified na ni wega muno tondu ni andu aitu and they were qualified no umuthi ugenda kuria tiriri Laikipia ni kuga tutithomithagia ona ithuiri andu aitu no manenehe na makinya ite icio nene koguo kiria ndirageria kuga ndiritu reke tutige guthobothana ningi muno tondu ona ithuiri haria tukinyite na nie kuri undu ndiratinda ngira andu ndathurirwo gutari haro cia oneriku haroneriku bururi uyu wa Kenya no mweri wa mbere ndathurwo ndaugire it's Laikipia's time ndaugaga niki
tondu miaka ria yothe ndurite Laikipia njikaraga uguo ngehuria unike ithwe maendeleo tutaheagwo urathie kaunti iria ingi cia kirima ugakora ati mari connectivity ya thitima hari micii 10 micii 8 ina thitima Laikipia hari micii 10 ni micii 2 na thitima no turerwo turi akirima andu akirima ni mari maendeleo andu akirima ni mari thitima gwitu urathie ugakora kuria kuingi ni kuria gutari rami hindi no kurouraga gutire bara onemwe andu aitu matarakwamaga na tikuga atongoria matirutaga wira ni kuga tenere kuraroragwo miene no kirima kiria gia bata ithwe tugerwo turi kirima kiria gia gweterera hindi ya kuheana kura no riu ni tugite cigana ni cigana koguo we forward ona ne juichiro de turiaria tondu nginya kwina riri conversation ina na muno na twalithie na CS wa githomo okite guku radio ya Gesa na ngimuna riu ri ni murahe ciana nyingi muno githi kwiri mahetu ciana ngiri 16 against Kenyatta na Nairobi kiro ngiri akijira wiki uguo weterere results ici ciokae ukajeta February gutinda ngigutindikiriria ni njui results cia kiumari tukarona horo igi placement no tanjira atirire ndaigua ta kurika mugweto wa gweta ati mutigataranirio na kirima ithu tutigutaranĩrio na kirima niki ndiritu example iria nyenda kuheana kaingi na ni njui ni muroniro uria kurathire Murang'a mweshima Muthoni ageria gutariria ndeto cia maendeleo nitukinyete handu tukamenya kuri gikuyu kiria kiendaga gutua nikio ya bata gukira kiria kingi ndugu akiugo guo na ithwe twi gikuyu gikundu gwitagwo diaspora na ndiritu no wega twambirie gwikithia andu aitu mathabu mama kira gakite muhurunjuko tondu 60% ya gikuyu ri nikio gikirima 40% ya gikuyu kija ya kirima kiri Laikipia kila muke na Ikuru gikuria kungiturukana Thamburu kuria kungi guothe nikuo gikuyu gitukire umuthi uriria mundu ararugama akari uhoro wa gikuyu ri arario uhoro wa gikuyu gia kirimai kana arario uhoro wa gikuyu gia bururi mugima na kiria ndiritu kingituma njuge taru ithwe tutigataranagirio na kirima ni tondu uria ndimwirire hindi ya kura kana mundu ona ugwati atwira ni ndimwendete muno inywe muri akirima ndiwiki no nguhe example imwe na ngumiuga itari na guoya former deputy president ri ari committee ya roads and transport bunge no rathirire committee yo ri ni afagire bara itagwo Mau Road ri ikambiriria Kiambu igaikuruka Murang'a ikaingira Nyeri igathie Nyandarua o riria athie kuhutia Laikipia ri makarikana Laikipia tikirima ithwe tukaimwo bara tukoguria na gradient ithwe tukaimwo bara koguo ni ho nginyete ngoria kiuria atiriri kai maendeleo mari kuo ri ithwe tutari akirima kura cia kinya gutarwo nirio tutwikaga andu akirima undu akere ndiri tungukuhe example ngwire andu aitu Laikipia maraturaga mahurago ndiri tu muraturaga ha radio maragio horo wa andu Laikipia kuhurwo twametaga njangiri mwameta njangiri ndirikanaga ndakinya bunge undu ria wa mbere ndambirie gutariria abunge wenzangu ndameraga gikuyu kia Laikipia kiumite Kiambu kiumite Murang'a kiumite Nyeri koguo mangiona ugwatire ni inywe magucokerera kai tutangenyitana ithuothe tuhurane haro eno getha mundu aikare hari ari tondu mugikuyu wi Laikipia acoka Nyeri athie kuhatikiriria ri angi hari basari na indo iria ciri Nyeri tikaba ikare Laikipia tumuthondekere gikaro giake wega basari yake ahote kumionera kuo farafara ciake cithondekerwo kuo handu tucoke kuhatikanira kiria migunda minini iria twinayo andu aitu ni manjiguire na Ngai agiteithia onake munene wa bururi akiuga Laikipia no mwaka kugie thayo tondu reke ngwire ndiritu thina uria wothe uraturaga Laikipia urafataraga tu kindu gitagwo political goodwill kugie mutongorio kuuga haro ya Laikipia no mwaka ethire gutire mejagiri cigwitikirio kuo na niguo gwatwikire umuthi uyu ni tucokagiria Ngai ngatho ati twathi kunina miaka 3 miaka 2 tutathikanite ni undu wa mundu uragitwo ni njangiri na ndwathi na mbere kuhoya Ngai thayo ucio wikare koguo twarora maundu ta macio ri tugakinya handu tukeuria ici ni njogu turaririria haha nyonia kirima ni ku njogu cimagiaga umuthi uyu twaria mathina maitu ri makuigwa tari muthako twinaguo ati njogu ni ciramugia atia njogu ciumaga ku atia
tondu o ni magire mai ni magire thitima ni magire farafara njega cia rami koguo mareuria ati kuria gutire rami atia by the way ni muri njui kwanyu gwito gutire njui na kiria njui iria twina cio ri ni seasonal munywa ma mathima macio nimo tunyuaga na nimo tuguthindandikithio turathi na mbere gutindika no mwaka twenjerwo demu gwitu demu andu aitu mahote kurima tondu Laikipia andu aitu ni marutaga wira andu aitu ni marikio taru ni maragethire bebe nyingi muno iria ndiramera matikambe kwendia nginya bei yagire koguo muthi uria turatuika ati twina mathina maitu ri mundu okaga gutwira tweherere thirikari tondu ni mahunire ni kweruruka riu mareruruka no heka undu mwechimu wa gweta uga atiriri gwakinya Laikipia ri no igutire andu mathuritwo totaru ukirora Laikipia ri mwena MPs atatu na ne Jona wari you are still in that parliament tuko wari acha ni riri ni ria kwaria mbere nikigatu banyo tawari ni ihoya riega ngai ni aguteithia na ni ngucoka ria gugatiriri but kwari na atongoria mari kuo niguo no uge itondu mukiri na MPs atatu niguo mari kuo wakiri of course na senator kwari na nyina county na governors na andu aria angi wagukorwo ona wandu ni maguithagia andu itondu riri akwa andu maraigua kwina barabara irakoya mauri mekwaga kuga ona ikinye kuria mari niki na kwina andu tukuga people's representatives aiko kwina andu mathuritwo ni andu ri imatingiatindikire barabara iyo ikirike kagwathire atia ndiritu ni ndigenda kuga ati ti wira marutaga tondu ni gwiri tukiambiria kuri kindu gitagwo historical injustices taru ungirora mbere ri kwi kahinda Laikipia ya wakilisha gwo county ngima ni mubunge umwe iyo ni miaka ya mbere mubunge ucio umwe ri ni ureciria haro yake ni akuhotana na yangi ari wiki bunge yake wakilisha constituency area ya constituency ithatu ndari hota undu ungi ndingenda gutwara mbere ri taru ungithie county ya Murang'a ri rimwe ni ndoraga ngona andu makiuga Murang'a riu ni kabro marekira mathukuru mao anga ni kiria cukuru ni swimming pool riu cirathie gwakwo no kona andu makimahurira ruhi again we go back to historical injustices cukuru cio ciakirwo atia ciakirwo no utonga wambiriithia atia wa andu acio mari kundu ku umuthi o Laikipia ri atongoria aria twinao makorire 100% of shukuru cia Laikipia ciratura cina mathire futhi CDF yambiriria riu ni hindi twathi tukieheragia irathi icio ona kenine nyoni cina mathire futhi no shukuru itu ya mbere ya kabro iragire mwaka uyu rathirire ati shukuru ndekie gwakwo na mahiga riu ni hindi rekirwo kabro riria ayari riu ni swimming pool marathie gwaka tondu ni marekirie shukuru kwanza makorie cire cia mahiga koguo riu mambire kwa bagucihaka rangi kucenjia mabati yani o tarire mari kilomita 100 mbere itu koguo ni ndingenda kuga atongoria itu ti kuruirira maruirire o matigirwo kilomita 100 thutha kuma historical injustices igutia na equalization fund ni hindi na gacia hadi kuna besha muheagwo kwi besha tuheagwo na ndirarega no equalization fund no ri iraturaga na cira igotini gwicira release ro kuma mwaka uyu rathirire na cia release ore cithia kuri governor riu governor nake ni atutaririe kagatia na besha cia equalization amufatie kumuria tondu ngiu ni kiuria kingi twagirwo gucokerio tondu nacio besha icio cia 2013 ri iro tari miaka mingi ni mingi that more than 20 no 13 15 years kuma 2013 niguo makoto magikatia na besha na still muno na CDF CDF indikireho weche kudi gukuria mo icio ni ndikuriria haria Asia Mama County icio ni ndikuria ito wakorota ruratara every MP ena kindu 100 maybe 30 180 ona ngure magana meri ri for 5 years that's half a billion niguo ona koro ru ugitara besha kai besha icio itahotete gukuria matura ito rugutiri itakiheagwo o ira irayo kiharuka na kuria kungi ndiritu niguo ndirakwira atiriri kwina tofauti nene undu wa mbere taru gwitu Laikipia ginya shukuru gutirari twanyitanira uyu uraheo ukiharureke tu example ya kiharu kwa dede ni akora shukuru 35 ciakitwo na mahiga koguo kiria areka na CDF yake ni kuhaka rangi na gucenjia mabati na kumekirira kabro na tugacokeria ngai ngatho tondu magiciarirwo kundu kwega makoria maundu mega ta macio Laikipia na kuore ugakorwo ko ni Laikipia North mubunge hindi no kurambiririe CDF akora shukuru igire
koguo we arambiriria kuma zero gwaka cukuru umuthi oni njokagiria Ngai ngatho taru mubunge gwitwo Sarah Korere. Sarah akite mashukuru Laikipia North gwicira riu mathiete gukinya kwi mashukuru 40 aturaga akaga mashukuru getha ciana citige guthie kundu kuraihu na citikage guthie cukuru. Woka ni Laikipia East na oni mathire futhi mararutwo oko ni Laikipia West naguo notaguo no makiria nie kiria ndirenda kuga ni ati ithuire ogwo juga it is Laikipia time ri itikira itugo tuhe gitio gitu ona ithuire ni tugimarite tukamenya no maendeleo maitu ni maitu na tutiranyitanira na mundu mundu ahuna eruruke ri na juge Ndiritu miaka 5 kauga kweruruka ni uratohe miaka 5 ni kahinda karaihu muno mundu kwira andu eherera thirikari taru ni ngukuhe example ya gwitũ Laikipia ithe ndia kwira tutire bara no gutire ndona cia advertise niguo ndenda gutariria taru kira kundu gwitagwo Roll Daiga niguo gwakwo bara ithie yumanirie kundu gwitwo Ngenia ihetukira Mugumo ihetukira Ndemu ihetukira Umande irekiririe Ngenia twina bara ya kere ya Mirera iguthie Sweetwater irekiririe Olpejeta Gate ya gatatu twina ya Narumoro ya Ngarenyiru Withare ithie yumiririe Makutano ni bara irathondeketwo no irathuka na ihenya muno koguo yo ni turakena ati ni yacokererwo tugathie kuri bara ya Imenti ya Wamura ya Konambaya ona ni gwakwo tugathie bara ya Kinamba Mwenje Matweku iyo ni bara ingi guteithia andu aitu muno kwanza makiria nginya mwena-ini wa security twina bara ya Mutanga ya guthie Kaiti Kundarira irekeririe Jefi iyo ni bara ingi atuhingurira na yateithia andu aitu muno bara ingi ya bata tutura tuhenagio kuma 1963 ni bara itagwo Nanyuki Rumuruti Ndiritu andu mutara eyo egereire mutara igathie kumirira Rumuruti Ndiritu bara eyo igithondekwo ni bara ya 75 kilometers tureni naga ndagika 45 ugakorwo kiranitie mwena wa Laikipia West bara eno ekunyitithania Laikipia North inyitithanie Laikipia East na inyitithanie Laikipia West umuthi ututhiruka matha hakwe meri getho kinya mwena wa Laikipia West bara eyo athondekwo andu aitu tugukorwo tuthiete mbere ni turi bara itagwo Nanyuki Doldo Road na ni advertise ni kwambiriria gwakwo iyo ni bara ingi guteithia andu aitu muno kuri Nanyuki Neighbor Road ona no iguteithia andu aitu muno kiria ndirageria kuga Ndiritu ri iko ndari mundu mukigu njeherere thirikari umuthi ndiraikara kamiti-ini ya budget haria njuthagiriria ngarora mutikageria kuhutia mbeca cia Nanyuki Rumuruti Road batho koragwo we kamiti iriko ndi kamiti ya housing na kamiti ya budget we kuria indo ire ni ndi kuria indo ire mundu acoke oke anjire njeherere thirikari kaindingikiga okay Ngai ahe mweke wa guteithia andu akwa Laikipia ni ono muthi undimeraga maundu ma mothe mangikika stadium itu ya Nanyuki stadium kuma ndikana kanini tutura tugathie tukiuragia stadium itu gathondekwo ri riu ni gwakwo stadium ya 800 million kwina nyumba cia affordable housing witu kwina nyumba cia affordable housing phase 1 nirarikire Nanyuki town phase 2 ni werakwo hari ogithie likiene guharakwo nyumba thigari citu ni tugwakira nyumba thoko twina mugwanja cigwakwo Ndiritu kuma ni wega gutaririo ndu Ndiritu ngwire miaka eno mitigaru ndiakwira ndi kamiti-ini koguo ndiracuthiririo uguo mbeca citingi tutatigaria 19 months Ndiritu kaigwa nyumba yakawona kahinda kaigana atia kaukwenda kuriganirwo tandirikania njeri koguo reke twari horo ariri twari horo a stadium niguo tugwagweta wagweta horo a thoko yes wagweta horo ingi affordable like housing niguo kai igwa kwota maveve Ndiritu reke gutaririo ndu umwe horo wa thirikari bara ya Mau ri yambiririo ni Uhuru wa Kenyatta ni irathie na mbere gwako kana ndirathie na mbere gwako ni perpetual ni irathie na mbere gwako koguo umuthi uri stadium itu ingiambiririo na ndiretikia ni kurikia tugutie stadium ingiakwo na miaka 2 irakwo ni jeshi kana irakwo ni jeshi irakwo ni mariro irakwo kiria ni department ya jeshi na kiria I think ni PPP okay koguo ri stadium irikia gwakwo farafara citu ciambiririe na ona cingiakwo kilomita 30 tutigie 45 ogo ni Nanyuki Rumuruti Road no tuthiete kilomita icio 30 ri matatu citu cirahuragwo cirathiruka kundu kuraihu ri cirenywa maguta manina nini cigakirania hau cigakinya andu aitu magathondeka mbeca muthenya ugathira uguo Ndiritu example ria ndirageria gukuhe niko ndakigire njeherere thirikari
thie ganyitanire na itonga ciena mai ciena thitima ciena barabara na example igi ndingenda kuhe kwanza andu akwa Laikipia to nie nyenda kumerama umuthi unirio thoko itu ya Nanyuki irathie gwikwo roofing atumia itu matura mendagia indo ciao kwina mbura kwina riua Nanyuki town Nanyuki town matutura tutari thoko ni hindi turageire thoko na thirikari ino Nanyuki ingiaga thoko atia tondu mutia tuonaga tandu kuri aria makagirwo thoko tutirabuona gutire mundu atuona tandu nginya ndikire homo riwo nawe ni nyambire gukuona tao okay tondu la ndiraigwo gitutetera ria wagirwo go gitutetera koguo ndorie tondu ta Nanyuki ni town nene muno ni town nene muno I think bigger than Karatina no kawe kuriganirwo ndiritu mauga ciakwo kirima ni ciakwo Laikipia uguo niguo mwatuaga no muthi uri tugwaka thoko Nanyuki twake thoko Rumuruti twake thoko Nyahururu twake thoko Kinamba Thufiri Naibo kuria ni amarithia Naibo ni kuri andu nona ginya ura mutu wa gutire andu nona ura mutu wa ginya gutire andu dondo ni tugwaka thoko ginya affordable housing ni tugwaka dondo ti haro githii kwa oreka paro ko guothe kugwaka ni amarithia ko de kuri andu ne moko he Laikipia gitio Laikipia ni kuri andu ni njura andu araingi bakoragwo Rumuruti acha turakira andu aitu kundu guothe ona cio rauga mari na ibori ni mendagia mburi na ng'ombe reke ona makona thoko theru na thoko njega ona ndungi ndiraugire kamiti-ini itu ya housing ri woka Nyeri kana woka Nanyuki town ri kuri thoko ya mbembe na waru na mboga kuria na igu kwa gwitu Laikipia North ri ni kuri andu mathondekaga ucanga ona ni makirwo thoko ciao cia ucanga okay ati ona inyu mumenye Laikipia ri reke ituhe gitio kinini undu ngingenda kuga ndiritu tondi kwenda kuriganirwo umuthi undi turerwo tweherere thirikari no ngenda kuririkania andu aitu tariu ndirikanaga thoko ya Karatina yambirwo gwakwo hindi ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki kuria kungi ni gwakitwo thoko ngeuria andu acio magite kweherera thirikari hindi o thoko ciao ciakagwo niki hindi o barabara ciao ciakagwo niki tariu hindi no mauma wira kagwo ri magite kwehera thirikari ni niki nie riria citu ciambiriria kuonekanirwo mundu aroka kunjira jehere thirikari norekirire mau irathie Laikipia riu mau ndi kuingira Laikipia ithui barabara citu mwenda brand news ithui ndu kwenda brand news citu tutikwenda kunyitana na inywe riu ikara ina cianyu na ithui tu yake na citu twake itu ya Nanyuki Rumuruti kaitwa murakari atia ni muturakaritie muno tondu nginya tariu ndirarorire video ya Mheshimiwa Muthoni wa Marufu akiaria kuria Murang'a ndangire kwarikie na kiria rauga nima batho ne gukuria kirio kiu niguo natuikirie ri Mheshimiwa tajira atire na warie objectively muno ni tumurorete na ndikwenda muno na kuheana ngerekano cia mathiko no waria na teti kuratuika tariu mundu wa wanta angikwirwo ni mundu mathiko macio makaiyukio ni andu a wanta tu tam nake angikorwo kana muciari kana we kanu nao makaiyukio tajira atiriri na ndeto cio ikora katairo gikoyo-ini twakinyira hau ri ati ginya mathiko riu mena a political dimension ati I can predict no gatwika MC mathiko-ini macio na eagurie na etingurie ona grieving ukona ginya ne kwagire ginya horo igi niki gatuma mutu kinyia hau Mheshimiwa wabere ndauga miena na ndauga one ndauga ndairigira nige koyo-ini yes na ndauga miena eri ati kugituika God forbid mwena wanyu kuna mundu itho atigwo ni muciari kana mutu kana ki eto ndowe tomete kuaga ni andu nao makuaga kana nyamu cia githaka ni njui ni ramenya neta ndageria ukuria yani tuku witness maundu macio ginya githurano gigathira ati mundu athikwo ni andu ao na wakorwo nduri witu ndukuheo mweke na ndugoke riu ndirona ati muthiaga hindi ya machaka no mutingithi muthenya wa mathiko na ni miena yothe no horo cio makitie muno andu ndauga tonu woka ri ndui woka na nginya nani wadukania na andu aguku Singapore ndo ndi wajikia nginya na guku ngauga ati bakinyire Singapore no ndakinyete doldol kwi twathiite doldol ni ndonire ndu ndamenya nginya kwa ole kaparo wabere ndiritu cio ni ndu wake hamuno no ni wega njuge tariu mundu angikwirwo kuria bunge
tunyitanagira ithuothe abunge 349 na tuga support mundu ucio na tugacanga tugatigirira ni kwa mundu ucio ni akahurukia andu uria kwagirire no undu uri ogite wakieha na nie ni nyendaga kwari uria kuri nie mwaka wa 2023 mweri wake wa gatatu ni twahurukirie maibadha nguririkana ndirikanaga uria nie ta Jeni ni nderire andu akwa gutigukorwo siasa mathiko ma maibadha to maibadha ri mundu agitio na mundu waragia na andu othe ungirona mathiko ma maibadha niguo kirwo ni andu a ODM na no arika ni hindi twarikia githurano niguo kirwo ni andu a miena yothe ginya independent na ni maukire mathiko macio na gutire mundu wagire kwaria kana kiugiririo kana kirwo ndu utagirire ni njui no uge hindi ogutiari maundu maingi no muisho wa muthenya mwene mathiko ni decide goria mathiko maguikara mwene iruga tondu mundu ucio angiuga aratakwa ni amena yothe ni magoka utiri undu ungihitana mathiko-ini macio ungira andu acio ni turathikaniriria mathiko maya guti mundu ungiugiririo no tungirekereria kana twitikiria ati guguikara uria guguikarwo mathiko ni mahitana no nie kiria kirahe kieha ni kwira family icio taru nie gwakwa ni gwitu ni ndiririkanagio muthenya ngauga ni muteti andu angi othe ituti ateti ni mutekaga family cianyu hostage just because you are politician don't nie ndira kwa assume ate andu othe akwanyu nie ndira kwa hakwa o matira grief nie hakwa ni ndiririkanagio o muthenya ati ona kuri atia nie no ni muteti family yo aya angi othe riti ateti koguo ni ngeragia kumehereria uteti haria ndingihota na ngetikia niguo mundu othe agirwo gukorwo tondu mathiko macio matigacokerwo okoro ni mayu father okoro ni mayu mother andu anyu no makaririkana uria mathiko macio mathirire kana uria mathire kaingi ona okoraga ginya andu a family matira introduce kana ni mariganire gacagaca-ini icio cia manegene macio koguo ndie ngeciria ni kaba tucokie gitio kia mathiko haria kiagirire na nie ona diguti mundu ndirahwera kugia mathiko no ngauga ni kuri bata wa gitio kiu tondu ateti ni mageragia Jeni ku make political capital mathiko-ini nie ndirito njaragia hakwa na andu Laikipia no makwire would you kuri kundu kwiri kuri kundu wanathie ukaigua ni ukwenda kuhura siasa mathiko matakwigi reke gwire ndirito kundu kwiri utakanyona ngihura siasa ni kanitha-ini na mathiko icio ciere ndukanyona ngihura siasa tondu ni witikio wakwa ndungijitikiria tondu ndu wa mbere nie mathiko ndoraga ngeuria Ngai no anjohere ati njukire guku tondu wa kura gwetha kura riria andu maracakaya bathoro wa Women's Guild ndi wa Women's Guild ni wa Women's Guild ndereirwo PCA kuma church school gathie brigade gathie youth kwaya noyo yandegire ni undu wa thauti no Women's Guild ni rajetekirire way forward tugithi na mbere ri itondu otogu agweta family ri ti everybody is a politician no agweta tatohe kigo wisdom tondu riri no tukuona mathiko niguo tondu o uria mundu aciaragwo riria waciarirwo no rio gakua niguo na maita maingi ni ngoragwo na ihoru muno tauni ingithie mathiko ona matwigie nie ni nyandikagira MC ngamwira nie ri njukire gucakaya niguo na nie ri ndigutinda ngiuga nduta wira inoro nima na tigana ni niguo tu ona kanitha-ini ingithie nie kanitha-ini ni ndiragwitingoria tondu ona ni ngoragwo aiko mweke shugaine he mweke guthie kanithari nyonaga ari njira yakwa ya guthie kumatha muoyo ti guthie gwitingoria ati ngoragwo inoro nima you know that is me na digita kwaria on behalf ya andu aria tondu o mundu ari conviction tugithie na mbere ri political class tondu ni inyue gicicio niguo mu behave atia ito we have 19 months tuguikara ogu ati mundu uyu na riri ugakoraga ukaga ukeuria atiriri tau ni gurikana ndi kana kanini ndio kanu ni twagiragio guthie mathiko meguo he maundu me twagiragio nima uhiki na ni twaherithagio kuria muno ihe tondu ihe itire decorum niguo ona uhikinde nima haya mathiko ri gwatuikaga ni horo wigie anga kwina ndundu iraririre roho wagi kuhota gukua kwanyu koguo andu mathiaga gucakaya nima serious na mundu athikagwo ni andu aria mamwiki niguo tugucoka atia hau Jeni niguo tuikirie ndiakwira nie karia ndakwira hakwa njui ta mundu anagerera ho we mwene iruga ni otuaga uria iruga riguikara
umuthi ungiera andu aria maroka mathiko maya gutigakorwo na kuganiriria tugakorwo tugithikaniria no ndungiura makia Ndiritu nwi tugite kiundu gitari gitu ta Gikuyu Mugikuyu tene aguthikagiriria warie kiria giothe okwaria ndagwitikana nawe no agukurora ogu akire agatua cira na ngoro umuthi uri ndio turutite mutugo uyu wa kuganiriria ku tondu ti witu ucio ni mutugo wa ageni na turutite kundu undu wagirwo gucoka kuria waumire tondu ucio ti unduire witu no agirio ni professor na wakiri Paul Kibicho na njira aumite Ndaiga aumite Ndaiga kuria umande na muthuri wetagwo engineer Moses Karanja nake akimite kuria na nyuki niwe guku niwe engineer witu gukorwo media service ajira ni wacira wega thank you ndagitheka na tokoria othe ndeuri nigu twikirie ri atumura ithurano cia UDA niguo muthenya wa Juma twina ithurano cia UDA na ni tukoretwo ka UDA turakirema ni tugakorwo na ithurano ndeke ngwire undu mwe Ndiritu na indirerire andu during this station iri kundira ngwicia no ino yanyu na ndirauga oko ni kuri githomo kinene ndirathomire na kundu gwitagwo mbere ni witigire Ngai by the no ari mbere ndari mbere na ngika campaign muno na ngauga ndukegumire ndukehenie ati umuthi ukira uga niwe ugaga ate niwe kusema ni ukamaka what were lessons learned the lessons I learned there tondu kurerwo ati ni moigire kura na ndi ngauga atiriri mundu othe we gumagira mbere ri auga gutire kura ona imwe kaiywo koguo njitikitie gutire kura ona imwe yairwo githurano giathire uria kwagirire mundu akegumira akauga ni akuhinga kiosk gutire kiosk yahinguritwo hindi yo ni acihingite ciothe no andu a mbere magithie guikia kura maikirie kura moi niki marathie gwetha na niho ndathomire ngimenya ndukahiye gwikara uguo Ndiritu wiheni ati niwe wiraga andu ria magwika umuthi unginya andu akwa Laikipia ndimathiagira na gitio tondu ni njui ni andu oge muno ni moe niki mareka ni moe niki monire thiini wakwa getha metikire guthura umuthi ndingikwira ati ni njugaga Laikipia uti kindu ndingiuga twaranagiria tukaiguana ngamera ndirekire o ni undu wondu muna na tugathie tutwaranite uguo koguo kire ndirageria gukwira Ndiritu muthenya wa Juma niguo gakorwo na githurano kia UDA na githurano giki gigakorwo kiri kiambiriria kuma polling center na tau kuria gwitu Laikipia turi polling center 313 koguo kuu nikuo andu makwa magikia kura na makwa magikaniria kura cia awakilishi na members ni members are they registered ni registered members IUDA tondu o polling center gugakorwo gwithurwo andu 20 mwena wa representative a kanitha kana religious groups makwa magithura andu 3 ahori biashara makwa magithurwo andu 4 ithe ti andu 7 mwena wa andu aya metagwo professional arimu na maundu ta macio makwa magithurwo andu 3 youth andu 4 representative wa special interest groups ni ta ici cia vulnerable groups ni tugio na PWD mundu umwe aremi 3 acio ni wendete makiria koguo ni makwa magithurwo andu 3 na mwisho agakorwo mundu kiria andu eri opposite gender etha makorwo makiwakilisha maundu ma andu a area yo koguo kiu nikio githurano gigakorwo gigukwo Juma marikia guthurana magathurana riu ward kuma ward mathurane constituency turekeririe na haria mwisho tukona chairman wa kiama county ngima urenda kuga tu no Saturday tu no polling stations Saturday polling stations ciothe so guka ni muthenya ungi wa riu thiini wa sub county ni gwakora muthenya ungi wa sub county riu no la riu kumania hau mathurwo ni magacokanirira riu ni makambirira guthurana from the next level magutweka ta delegates riu acio no tukona NDC kuriga riu ni level no riu no gutweka gwakinya national delegate conference riu no thio ni andu aria othe magathurwo ta ward representatives no rikana ndakwira ni polling center koguo ward ri riu ciothe cia bururi no macokanire matweke ni delegates so aya 20 ri nio magathura delegates nio magathie mathurite riu acio wagweta kuma 400 polling stations yes okay we ukarugama na UDA ni garugama na UDA nio ka defend gete kiu nio ga defend na
ukarugama uguo ngarugama uguo ndurenda gavana aca ndirenda gavana ndirenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa woman rep ndĩkĩrĩrio na ngina nĩ autire wĩra mwega mũno magũpromote nĩ manjĩra kũrega kũpromote nĩ Ngai aca nĩ manjĩraga ũguo no ũndũ wa mbere rĩ niĩ kũrĩ vision ĩrĩa ndarĩ nayo ya Laikipia na ndĩrĩrakinyanĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa woman rep tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩritũ ũngĩhota gũtindĩka wĩ bunge niĩ nĩ nyendaga kwĩra andũ andĩka kĩroto gĩaku na ndemwa nene mũno ndĩritũ ndaingĩra bunge rĩ ndarĩ committee ĩtagwo National Cohesion and Equal Opportunity na kamĩtĩ yakwa ya kerĩ rĩ yarĩ ĩno ya waki wa nyũmba ngĩthiũrũrũka Laikipia rĩ ngĩambĩrĩria kwĩra andũ akwa atĩrĩrĩ andũ aitũ Ngai angĩtũkinyanĩria mũnjokie ngakorwo ndĩ chairman wa budget ta ndĩ nyoro ona ni ngamba kũgaya kĩgĩna kĩa Laikipia ngamũtiga kĩu ngĩmũkaga na ta bũrũri andũ magatheka makona tarĩ itherũ kugerera hinya wa Ngai rĩ githĩ ndakwĩra rĩu ndĩ committee ya budget Ngai atukinyanĩria njoke rĩ ndakwĩra ndĩritũ Ngai akandehe haha ndĩ chairman wa budget ũnjĩrage mathĩna makwa nyunga gũthikĩrĩria ngakwĩiguĩra tha ngakwĩra reke nyambe mbange ma Laikipia ona ni promote ngakwĩra reke ndĩkie ma Laikipia tukonana rũciũ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩguo tũikĩrie ona ina mwanake we hau nĩguo kamwana kau na mũthuri na mwanake ũngĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩguo no mere moe nyũmba icio cia affordable housing no ndĩmere moe nyũmba icio na iroma mbia cigana tondũ ndũ wa mbere ndĩritũ ndakwĩra ndĩ committee ya housing na kaingĩ niĩ nĩ njugaga reke tũtikariganĩrwo kũrĩa tumĩte niĩ ndirikanaga ndoka Nairobi twaikaraga nyũmba ĩmwe na my sisters na nĩtwagayanaga rent yarĩ anga 10,000 koguo mũndũ arutaga ciake ithatũ na nĩ wakinya handũ kaga 3,000 ukamera ndĩhĩra ini ngamũcokeria gatagatĩ ka mweri na gũgathiĩ ũguo ũmũthĩ ũrĩ no nyende kũriganĩrwo no nĩ hoyaga Ngai andeithie ndikariganĩrwo rĩrĩa ũraikara haha ũkera mũndũ ũrĩhaga 3,000 nyũmba ĩtarĩ njega akarĩha 1,000 maĩ na akarĩha 1,000 ĩngĩ thitima gũconnectĩrwo thitima ya kũiywo icio nĩ 5,000 no twagĩikara gwa kũiywo niĩ ndiikaraga gwa kũiywo reke nyongerere hau rĩu ngakiuga ũmũthĩ ũyũ nĩ akĩrwo nyũmba handũ na ngakwĩra ndĩ gwa komiti ya waki wa nyũmba koguo tarĩu mwaka ũyũ ũrathirire nĩ twĩrĩka gũthiĩ inspection kũndũ gũgwĩtwo Mũkuru na twathiĩ Mũkuru ndĩritũ ithuothe no twarie ũrĩa wothe tũrenda kwaria andũ maugire atĩ andũ a Mũkuru maheo nyũmba akamathama akamaheo nyũmba akamarĩhia maheo andũ makombore niĩ ndathire Mũkuru tutimeraga tũgĩthiĩ inspection tũgĩkora kũndũ gũtheru twana tũrathaka kũnja tondũ kũrarĩ holiday hĩndĩ ya November kũrĩ na andũ a kambuni marathambia stairs na kũrĩa kũngĩ guothe kũnja ithuĩ tũkĩambĩrĩria kũringaringa nyũmba ũkaringaringa nyũmba niĩ ndakorire mũtumia ũmwe na kana gake ngĩmũria maisha sasa inakaje nĩ mũtumia ũcio anjĩrire atĩa okĩraga kĩroko akona bafu na kĩoro atĩ nĩ ciake ataragayana na mũndũ akamenya nĩ kũrĩ Ngai akahingũra tap ya maĩ ũguo akona maĩ makiuma makĩnjĩra o mweri marĩha 3,900 ũcio mũtumia nĩ ndamũrĩhĩire cia mweri ũcio ta gĩko gĩa tha tondũ nĩ ndakenire nginya ũrĩa ũgĩani per month nĩ 3,900 no harĩ mbeca ici no ekĩrĩirwo furniture nyũmba koguo kũrĩ 200 mararengwo harĩ mbeca ici kambuni ĩno ĩragũthambĩria ĩrĩho harĩ mbeca ici maĩ maya ũranyua marĩho na ti maĩ ma kĩrĩa ma cumbĩ nĩ maĩ ma Nairobi water harĩ mbeca ici thitima cirĩho na harĩ mbeca ici 3,000 ũrarĩ harĩ ririkana nyũmba nĩ yaku tita kũrĩa kũngĩ matũra marĩ gas mita na ndĩ marĩ gas mũndũ araruga na gas ũgakia hau token kĩrĩa gas nĩ roka maũndũ macio mothe maho dustbin wenda gũikia indo gũte kũrĩ handũ ngĩte ĩgathiĩ ikũrũkĩte ĩgathiĩ koerwo kũrĩa thĩ tiga no ndũrĩ mwacimo no wenda mũndũ kwĩgia aikara kũndũ kũu ndeke ngwĩre ndĩritũ nyũmba ĩyo icio nyũmba nĩ nyũmba mũndũ wothe angĩikara hĩndĩ nĩ single bedroom kana studio house nĩ mũndũ ũgũthura kũrĩ ya bed sitter kũrĩ ya single bedroom kũrĩ ya bedroom 2 kũrĩ bedroom 3 nĩ mũndũ ũgũthura kũringana na hinya wake koguo niĩ nĩ kĩndũ ndingĩra mũndũ wothe na makĩria rĩ ndĩritũ na no age kuoya ĩrĩ yaku ũririkane kana gaku kagabatara nyũmba goka university uge no rĩrĩ mũndũ no arĩhĩre handũ ha kũmũrĩhĩra rent ĩni
akorwo na nyumba yake ona hage no atuike landlord tene muno tariu nona no ndite na nderire karumbo no ngamuteithia niguo ndeto icio aigua ni ndeto cia kumuteithia tukomba wikiria hanini ndono rathikiriria tukomba wikiria tukicokire kahinda gatari haratu na mheshimiwa Jane Kagiri niwe mama county wa kuria mwena wa Laikipia tuikirie tugicokereria kahinda gatari haraya. Everything you put your hand go walk, your name go open doors, you self go be a boss. Amen, amen. Everything you put your hand go walk, your name go open doors, you self go be a boss. Amen, amen. Every hustler getting paid, where the hustle go come the pay, your own in no go take. Amen. If you don't find work, do your own. God self go do his own, and flesh go cover bone. Amen, amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen. If you believe it, say amen, amen, amen. Everything you put your hand go walk, your name go open doors, you self go be a boss. Amen, amen. Everything you put your hand go walk, your name go open doors, you self go be a boss. Amen, amen. Sister where one man receives, until where they find begin, one day you go born twins. Amen, amen. They're not where don't losing job, landlord come they do like God, one day you go be landlord. Amen, amen. Good news go locate you, watch and see it no go take. If you believe it, say amen, no. Amen, amen. Everything you put your hand go walk, your name go open doors, you self go be a boss. Amen, amen. Everything you put your hand go walk, your name go open doors, you self go be a boss. Amen, amen. Long life go follow you, strangers go favor you, great men go honor you. Amen, amen. One day you go sign the check, oh, you self go drive that Benz, oh, this life go still make sense, oh. Amen. Your children go make you proud, oh, bad people no go pull you down, no. One day you go run this town, oh. Amen, amen. You self go spray me money, baby go call you honey, you self go host the party. Amen, amen. Dangote go be your friend, Otedola go be your friend, Adenuga go be your guy. Amen, amen. Elubelu go be your guy, Abdusamad go be my guy, Rabbi you go be my guy. Amen, amen. Your life no go end in shame, your business go bring you gain. If you believe it, say amen, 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 amen. Yeni karubo mukurino amen ukainaga tu amen. Amen, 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 amen. Niko twaikara atirire mheshimiwa tondu ndona mathaa maitu namo no magithianga na andu ni makiuga mena mwihoko horo wa njohi
no uhoro wigi jogu marakiuga ati you have 2 PSAs mwene thĩinĩ wa thirikari mwena county government na maũndũ marĩa mangĩ ati mwena ũhoti wa gũtigĩrĩra mathĩna mao nĩ mathira rĩu reke tũre national government hena kaũndũ kambete gakagwetwo oroige referendum tondũ rĩ bunge ndui kana ũndũ ũcio nĩ mũkinyu bunge yanyu icio irarĩ ndeto cia street icio ciraragio nja koguo ti nginyu no nĩ ũciguĩte nĩ ndĩciguĩte no gĩe na thĩna nĩ nyenda kwaria mandĩritũ tokorwo no gatuĩka prime minister ndirarĩ kuo koguo ndereti ũndĩ menyitĩte wega biũ na ndiendaga kwaria ũndũ itamenyete wega koguo reke nyambe buate mbere ya njoe msimamo wakwa eketoke gũkũ rũgongo-rĩ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere kwandũ marauga ũgima wa mwĩrĩ ndũraruta wĩra kwandũ marauga ũhoro wĩgiĩ nyũmba maũndũ macio wagweta pending bills and all that ũgĩcokia maitho na thutha rĩrĩa mwaheaga andũ bottom up as agenda yanyu ya kuga atĩ ũũ nĩguo tuoka gwĩkĩra andũ 3 years after nĩ maũndũ marĩkũ magima ũngĩrũgamia uge atĩrĩrĩ tondũ 19 months 19 months nĩ kuga by tũtigaria rĩ gĩthurano gĩtikĩkagwo mweri 10 2027 nĩ maũndũ marĩkũ macio hihi Wanjikũ kana mũndũ wĩ kũrĩa umande kwĩ kũndũ gũtagwo umande gwako atĩ nĩ maũndũ maya thirikari ĩkĩte tondũ wakiuga tondũ wa Women's Guild rĩu ndũngĩkĩhenia andũ nĩguo wa mbere ndĩritũ ndikwaria mathirikari itarĩtie makwa na thikũ ici nĩ ndĩrera andũ aitũ tũkĩhoya kura rĩ twahoya kura na kahwilbaro tondũ ngĩrĩ wa UDA na kahwilbaro nĩ kaumagarire koguo wa mbere uge ndũrĩ woima ndĩ wa UDA na no karugama na UDA na ngarugama na UDA koguo wheelbarrow yakwa yaumira rĩ andũ magĩrwo kwĩũria nĩ mathurire andũ aingĩ mũno na UDA na makĩmathura na wheelbarrow kĩũria kĩrĩa magĩrwo magĩtũria ta atongoria rĩ wheelbarrow yaku yacokirie kĩ ũmũthĩ ũyũ niĩ ta Jane Wakagiri rĩ no ndũgamie atĩ wheelbarrow yakwa Laikipia rĩ nĩ thomithĩtie makĩria ma ciana 1,000 short courses gathomithia ciana cia catering gathomithia ciana TVET ciana 420 twanyitanĩire na Kenya Commercial Bank tukimathomithia TVET na mwaka ũyũ nĩ tũgwĩka graduation na graduation-inĩ yao rĩ tugakorwo tukĩmahe tools of trade okorwo wathomeire kĩrĩa ũhoro wa gũthondeka maĩ tugakorwo tũgĩkũhe macini cia gũthondeka maĩ okorwo wathomeire ũhoro wa cerehani gũtuma tũkũhe cerehani okorwo nĩ mũndũ wa gũthondeka njuĩrĩ tũkũhe indo cia gũthondeka njuĩrĩ getha ũthiĩ wambĩrĩrie maica maku ũrĩa magĩrĩire andũ akwa catering nao tumanyitithanagia okorwo nĩ ward ĩmwe magathoma hamwe makĩrĩkia magatuĩka group ĩmwe tukamahe indo ciothe cia catering ũmũthĩ ũyũ ndĩri tũngĩũka Laikipia na nĩkĩo ndamwĩrire it's Laikipia's time kwĩna mathiko kana kwĩna ũhiki catering ĩkagwo ta ya Nairobi thani nĩ cia Nairobi cia white iciko thaka tukorwo na food warmer tukoragwo na tian indo icio ciothe nĩ ciohete andũ akwa food warmer Laikipia Laikipia koguo kahwilbaro gakwa nĩ karehete tũindo ũndũ wa gatatũ nĩ hete group makĩria ma 500 mbeca cia kwĩteithia na mbeca icio mathondekaga kĩrĩa cia table banking makongerera magathiĩ na mbere gwĩkũria kũrĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga tools of trade nĩ hete group nyingĩ okorwo nĩ incubator magatũrithia matumbĩ getha makahota gũthiĩ na mbere gwĩkũria okorwo nĩ group ciakwa cia boda boda na aingĩ nĩ ndĩmahete macini cia car wash okorwo nĩ cukuru citũ nĩ ndathiĩ ngĩcihaga matangi ma maĩ getha ciana cia nyota cikanyua maĩ matheru January no kũrĩ program gũkorwo ngĩka ya gũthiũrũrũka macukuru makwa 100 cukuru ici ndathiĩ ngĩmatwaragĩra matangi tũnyitanĩire na Kenya Wildlife Service getha ciana citũ cigĩe handũ cingĩnyua maĩ matheru makĩria moguo no tũthiĩte na mbere tũkinyitagĩra kũrĩ na ciana itehotete niĩ ta Jane Kagiri na nĩ njugaga kaingĩ ndathomithirio nĩ ikaria Laikipia ndetwo university na ciaria kwa matarĩ no hoti andũ aitũ nĩ maumĩrire na magĩka harambĩ na ngĩhota gũthoma koguo mũthĩ nani nĩ njokagia guoko ngoya ciana iria citarĩ no hoti imwe ngathomithia imwe ngethera scholarship na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio twahotete gwĩka no Ngai enda mweri-inĩ wa kerĩ ndĩna program gũthiũrũrũka ngĩheaga group ciakwa ceki
mweri wa gatatu ndina program guthiruka thoko ciakwa ciothe nginyitagirira andu aitu a thoko. Mweri wa kana tuoe ciana ingi cia guthomithia short courses tuthie o mweri tugukona program Ngai atukinyaniria ndiritu tondu no muhaka andu aitu a Laikipia mamenye ni mathurira mutumia ngatha mutumia okumarutira wira na ni ndiharirie no riu twacoka mwena wa thirikari nene utanoka thirikari nene ri no ageithio ni SG wa kanitha wa PC Reverend Waihenya Reverend Waihenya ndageitheka muno ajira tageithia memba wakwa niguo ndageitheka muno Secretary General wito na ndageitheka nginya ngeithi cia mwaka mweru. Asante. Reke tukeru national government ate maundu maria maciu andu marugamagia niguo maundu ma ni mutoigite uyu no na turaiga 19 months. Yes. Ni maundu mariku ungirora ito kugaga atiriri tandonaga mwarimu atumakira no maita maingi hena matuhuraga kuria twagwa niguo kwaja tere ndio ka music na ni thauti ndiretikia no ndainaga alto na kaingi makawa kwi thauti haria kona ini rathukia rwira facia rwimbo yakire compulsory music in ndekire primary out of 15 Mr. Chage atuhuraga kiria wagwa Guy ndirakenda kuga ati kira vote kitene kimukuhurwo no toga 19 months. Yes. Ni maundu mariku ngiuga mutekite na mariku practical magikika tondu maundu ma nimo magakorwo mari ireveini hindi ya githurano ga 2027. Ndiritu ndu wa mbere ni njuga oko ni kuri mahitia manene twekire ta thirikari ni kwaga gutariria akenya uria bururi watari no ndirikanaga atongoria ni mambirie kuga makora gutari kindu akenya makimera kirai murute wira tondu ni nyuma ugire muthuro githetigo no ndeciragia o dereti-ini yori ni twagirwo gutariria akenya kwanza uria twaikaire mwena-ini wa githire na nie ni njugaga kaingi ndiritu gwaku muci ungikorwo na thire na ni thire ucio ni wa neighbor waku na arakurandura o muthenya hwaini ukuigira nyumba uge kuma rucio tutiririaga mugate tutirinywaga cai wa iria ona shukari tutirikiraga cai twambe turikie kuriha thiri uyu ngeciria ta thirikari hau niho twahitirie tondu ni twagirwo kwira akenya kuri maundu maingi tutakuona makihanika na maundu macio makwaga kuhanika tondu wa thiri uria twinaguo. Ngai ni ateithitie haha tukinyite twagirwo gukorwo bururi waremetwo kuriha thiri na twandikwo ta bururi utehotete. Ngai atuteithitie ati mwaka wa gatatu gutire handu turi twaremwo kuriha thiri witu no makiria nginya ta Kenya ngauga kwikiuria na ndaigira bunge ndiraugire uhoro wa kiuria giki ngiuga miaka 5 igithira ni twagirwo gukorwo tukiuria munene wa bururi agoka bunge agatebo status of the country kana books of account agatwira thiri uhanao kiria gitigetie kurihwo ni giki pending bills cihano ati bururi ona tugithie githurano twathie githurano tukimenyaga mundu uyu atutiga tuhano na tukiingira twako tuhano okorwo ni takahinda gaka ka munene wa bururi onake 2022 tugithie gukinya 2027 twagirwo kumenya mafuku maitu mahana atia thire witu kinyete ha ati tugithie githurano kiu turathie tukimenyaga thire witu hano ona twathura ng'ania ri mathina maya no tugakorwo namo urauga inventory in fact ni ndigimeta books of account ketha tumenye what we stand with, what is in our balance sheet twinake ni thiri uriku twinaguo ni uriku tutari naguo niki turihite niki tutigetie kuriha ni project iriku ciigatagati tukamenya ati ta bururi ha niho turugameire ibethe ucio ni undu tatarute soreke gucoke na thutha hindi handover ri either kana CDF kana govern ndego kana ona we ukorwo ti no arikia tamu yaku no eciria ni kwenda gite kingiri ni kubatie kugiaga na handover yaku gatiriri wabici ya mama county ri irakinyetie ya receive indo ici o niguo gwikite ri ni ibuku tugithie gu swearing in ya a new president ona tonginya atwire haria tarukirwa New York niguo guthiaga ati ni guthie America wone mathire mao niguo tonginya tidio gitonya thini wa website ya thirikari nima macio ni maundu hi kana governor ni arikia wira tau governor wakwa Laikipia Muthuri Joshua Irungu ndekoruga mariki ni arikirie nyabatie ukorwo kiwa status ya county nino na ginya ona hotaru kiria tonde committee ni ya budget kuri handu ndakinyire ndoria kiria auditor general ndiamuria ta bururi tugweka atia tondu taruo no ngirora uria county cirathire governor wa mbere atigaga mathire wa keri oka ndakuriha mathire macio
agathondeka mathire mangi make uyu wa thuritwo ria mbere acoka kwamba kuriha mathire maria make atigite akaga kuriha moyo koguo tutwikite tari muthako turathie tugithondekaga no muicini ukeuria no rario ni thina ni muingi uria wa supply ile thirikari ino to ginya ni ukora ginya andu makwite ni undu wa pressure tondu besha cio ni ciagire kurihwo no kiria ndagiria kuga ndiritu ona kuri uguo umuthi ono tuyurie maendeleo makinyite hata bururi ni ne guheana undu wa mbere ndirikanaga tugithurwo bei ya mutu yari iguru muno mutu wakinyite ciringi 200 umuthi mutu ni ucokete ni urahota kugura mutu 120 na ginya 110 kuria supermarket kiria kige ndigenda kuga ni tutikariganirwo fertilizer no iteithitie andu aitu totero kuria gwitu Laikipia ndirathie ngona mbembe ciaritwo bara getha ciume ngamenya uyu ni undu iterega kuona ni kahinda karaihu muno iterigite kuona andu aitu marite mbembe koguo ngamenya kiria ritariri maragethire undu mwega na kainge ginya ngamathekia ngamera mutigetikire kwamba kwendia mbembe ginya bei yagire koguo ucio ni undu wa keri bei ya fertilizer gwikuruka ni urateithiria andu aitu mahote kurima na kugetha uria kwagirire undu wa gatatu mashukuru maitu ni itanathurwo ndiraturaga ndi member wa bodi cia mashukuru na ndirikana twathie mucemanio wa bodi oko ni kuri undu twauga twatinda tukiuga ni tukwira aciari barute besha kana machange getha tuhote kwandika mwarimu wa bodi ni njoni uri waigua undu tocio umuthi uthirikari ino kuma twaingira twandikite arimu 76000 na haha kiria mweri uyu turathie ni gukwandikwa arimu ngiri 24 ungirora ndiritu watho wa thi ngima ugaga ratio ya muruto yagirwo gukorwo 1:25 umuthi u Kenya ratio itu ni 1:29 turahitukia tuna ciana inya koguo ni kuga no turathie na mbere tugithondeka githomo gitu na tugai agiteithia ri twagirwo kinya hau tugutwika ati ratio ni 1:25 tondu ngirikana kwi handu ndiritu andu mathamirie ciana kuma public school tondu akora kirathi kimwe kina ciana igana na mwarimu ni umwe koguo kamenya kanaga kuona utikindu kanyitire muthenya ucio tondu gutire mwarimu ungihota kunyitirira ciana igana rimwe koguo ngauga mwena wa githomo no tuthiete na mbere undu wa gatatu ni kuri kindu tureta sha no iri na mathina mayo no taru umuthi gwaragia na mutumia witagwo Gladys ajira Jeni tuwe ndiracokeria ngatho ni ndiracokeria ngatho kuri kindu kiretwo sha tondu arathire guthinjwo arerwo afatie kuri haigana ria 50 ngwicira ajiria 270 no igana ria 50 rirarihirwo ni sha koguo ajira haha ngiri ni twahotire gwitindika turarikia koguo akajira bodu macio marathi na mbere ni njui mwena wa outpatient twina thina hau ndirarega na no undu kwenda guthie na mbere ukiroragwo kana kuri thibitari andu aitu marathie makerwo no mwaka urihe cash getho thondekwo kana getho gitirwo koguo ngauga kuri maundu bado tutigitie guthondeka no maguthi makiagiraga ndiritu kuri undu itarenda gutigirira tene tondu kiria ni ndathiaga nja wa bururi ni ndonaga mabururi mangi uria mekaga maundu tero ndirikanaga ni twirega guthie mathako maya tuthiaga mabunge na tugithie bururi wa Rwanda ni ngiona makete stadium ngiuria stadium bururi witu kaya tongoria matona maundu tamaya umuthi uyu ni ndirakena ni undu thirikari itu ni ndi fan wa sports muno ni nyonaga football de mundu wa Arsenal ugithaka Uganda ndwanyo ni ngithaka Uganda alafu ni ndi mundu wa Arsenal riu turi bado turi iguru wa metha uikaraga mubira ugathira njikaga mubira ugathira kindu iteka no kubet kiu no kio itetekagira no ne njugaga Arsenal ni kuhota na Arsenal ahotwo ni iguaga ihoru ne njugaga ihoru muno no rio kiria ndirekire ndiritu na ndirona mwaka uyu ni tukuhotana ni ndathiite kuria London na ngithie ginya changing room ngithie haria Saka ikaraga ngihoera gite kiu ngithie haria Gabriel ngihoera gite kiu na kurikana uria ndirona mwaka uyu mahoya macio makuruta wira ritare tukuhotana tugithi gutira koguo ngauga kiria ni ndirakena muno ni undu wa stadium ino tureta Talanta na stadium ici ciothe cirakwo bururi mugima tondu kiria tutoi andu ayo othe twiroragera mibira-ini nie ni njiraga andu thoma story ciao Saka ugukora ni mundu athaka kiharo-ini o handu ngai yake mwambararia riu ni wocio turerorera mundu gwetwo Mbappe ni mundu athakaga o handu kiharo-ini umuthi uyu niwe turerorera agithondeka besha nyingi ndunahoera Asha Mbappe tu Arsenal koguo no nake ni ndathiite Spain ni hindi ngina ndamoni agithaka ndona ni de fan wa WWE Leslie ina nyerete gudi niguo koguo ri stadium ici turakari ni ciguteithia andu aitu muno koguo ngakiuga stadium teo ya Talanta ni guteithia bururi witu mwena-ini wa sports tondu na nginya kurehe timu ingi cia nja wa bururi ukindu gitagwo friendly matches
twina stadium ya quality ya international standards ni magwitikira guka go practice ra guku o mari guku ri kuri mundu kuhura guku irora one muthenya umonani no gatha katando aya kioneki kiambiririe hau stadium teno ya Nanyuki yakwo ni kuri murata wako witagwo Gita twamenyania gwe miaka 10 mithiru Gita ni mundu wa mufira o Sunday makoragwo hau kuura mbura mahura mufira ndoro-ini umuthi ni mathondekerwo stadium iyo wega ni maguthaka wega ngarikiria na kuwa kindu gitagwo ta Bomas of Kenya ni twauga economy itu ni jikuruku stadium kiria tourism ni jikuruku umuthi uturikia Bomas of Kenya ikorwo na capacity ya andu 20 micemani yothe irekirwo Africa iri ukaguku Nairobi yoka Nairobi no ateithika no mukenya witu ateithika tondu mikawe gukomwo ni ciana citu cikwandikwo na andu mariganagirwo tourism is the greatest employer tondu ririkane kuma mundu cio kugura tigiti igoti ni riarengwo akinya Jomo Kenyatta ni ahuthira ngari yo ni ikirire maguta kwi mundu andikitwo hau ha maguta ndereba uyu no mundu mwandike waru iria makuria chips kodo no waru cihanditwo ni mundu wa Nyandarua na cigatwika ni cikuguru ngirikiriria biu ndiritu no wega ngwete kuri bill ndirarehe kuria bunge iretwo the local content bill na bill ino irangenia tondu nie ndirauga uhoro wa kamwe ne orenyu mugaga no nie ndirario uhoro wa bururi wa Kenya na endake na mohoro magithomo tondu ndwale ne uga tutiri andikaga ndagitari wa nja wa bururi tutambite kurikia kwandika mandagitari aitu na ni biro ya kwera uga okoro ni ta engineer ugithii kundu ta China ndio meyakagira maundu mothe no guku Kenya wokare ukoraga engineer kirwa ati no mwako na experience ya gwaka bara kilomita 400 nie ngauga biro ini yakwa ri ona engineer acio anja tutigwitikira reke ndiritwo ko nere aka kilomita 30 nie 30 ugithate tugetikirio tugathondeka consortium igatweka experience ya kilomita icio igana rimwe muretha andu aitu no magie experience na mahote kuranira okoro ni supermarket ici turona guku marehaga waru kuma nja wa bururi rira turakuria waru Nyandarua koguo nao ri mundu rarehe waru ya nja wa bururi ri tukamwira made in South Africa no mwaka yandikwo na ya Nyandarua kandika ritwa Nyandarua getha ndiri tukigura waru iyo ri we ni uramenya urakuria mundu wa South Africa utigete mundu wa Nyandarua guku macio nimo maundu maria tubangite mwaka uyu na Ngai ateithie gukinyanire bunge mwe recess now twi recess nginya wiki ya mbere ya February asante sana riu kiugio horo niguo nake Karubo Mukurino agiuke tugotugitiria niguo nie hakwa no gucokeria andu a Laikipia ngatho muno ni undu uria manyitireire na makihe kura ciao na ningamera guthie na mbere kumarutira wira ni ndakena Mathai wa Miteta ni ajira ndiritu ajira ndimwire muririkane twahuragwo ta ndarama mukirite biu koguo na riu turaria ri mwitikire na ithuĩ twaria no ni ndanaria nake macaria ri cia njangiri macaria wa inyuĩ ni mwanaria muno kwanza guku kiria radio inde kiria na station ine koguo ni tucokagia ngatho nake macaria wa haria Mirera ajira umuthi nginya kiroko ni magukoretwo ni njogu koguo ria turauga nima na ni tuguthie na mbere kujitira andu aitu nginya mahote gugikara uria kwagirire asante sana thank you tu manake ni mama count wa Laikipia Karubo Mukurino jamba ya wira ndakuri ndikurehagira atiriri wadunga kunga ku riu ithe ndukira na ngani proraku aga ni nguthamira tabarire eno riu njukaga ni gukomba guthondekwo consortium oro waki wa bara ni guthondekwo consortium ero guthondeka riri Bashir Mburu na engineer Moses Karanja na uge na Raikoni njo na njogu ndumwire utwibira tukugerera Latifa yona Latifa kujire uigererwo githimine wega uhoro wa Laikipia ri ni uhoro ngumenya wega na we ni ni ngithiangite matura tondu kundu kuu ni twendetie my sister ikaraga hau reta Miteta my sister my blood sister eno etagwo nyina akarwimbo etagwo Nyambura akahika ku kwa nyina Muigai hau Miteta tata kuria ndarereirwo muno ndathama ku ndathia kuria gwa tata haria uigirire hau tandari microphone uigirire hau tandari uthie na njira yo thio kinyo haria hagwitwo Miteta hau Miteta primary ri hau munanda-ini kuu na kugwita kwa nyina Magiriti na hindi ri urauga horo wa insecurity ri no ngahutio muno tondu kana ka my cousin witagwo Waititu ri karathirwo njeyo ya tata hau magiuka kuiya ng'ombe riu gakoragwo kari konju magura
I'm talking about a case iriho thaici hari hindi twi haha na waithira muithirania tukimemerekia ri my sister ni ahurire thimu akijira riu haha ri ithuĩ tumĩte na mahoya ni nyitĩte ciana ciakwa tondu riu ni maumirira kuria gugwitwo kirima gia Kaguku mokite uguo magoka magakinya handu hetagwo hatagara riu ni maringa rũĩ merekeire haha Muteta na marai a ng'ombe maracirĩithio kũu tukionaga like 3 days akanjira nduraigua na hindi ode ha tukimemerekia akanjira nduraigua guku no mĩcinga tutiwe kana ni magukinya haha riu anjiraga haria mehithite na twana twake ni handu karima-ini ukaigua ruo muno tondu riu ri mukwaria thimu igacoka ikarengeka nduramenya kana ni gugikua makua kana ni kuhona mahona ka gwathi atia so riu ndire turaigua ati gutirathi uguo ri you people have na ni horu ndiramura ukaigua mundu akigumira akiuga gutiri undu thirikari ikite mutumia to cio no muiguthia gutiri undu thirikari reke njuge na thirikari ino na tigu gikugana tondu ri hori ndahurire thimu she has not called me ati ni makorirwo kana ati angahana ni harairwo ng'ombe ni ndigwite tiga riu ni wakigua ni na kukura ihu kaigua ni kwagea na ndurikanirio ya mishingo uguo ri riu guku kwao mwena uyu wana guku kianda ni andu hakuhe muno it is akiri vale no ya Nyahururu Kinamba o hau handu raigua micinge we giturikanirio uri mwena uri ungi by the way jagire ciageragira kwa Cookie Galma ni goka guteithia andu mbogo-ini ri no mokaga aca ni mahingiriirio ri guti mundu ukaga matihotaga gukira ni twathiite memorial hau riu tukumwita mahoya ma gucokia ngatho tuigua micinga kuria gwa Cookie Galma bathora nginya kukienga kwi hindi arathitwo onake ni arathirwo andu kana menye ciana icio turuga cia cukuru cihota gukwira yo ni G3 yo ni ndu tondu ni mamenyerire kuigua micinga umuthi unjire mwana ucio guthoma atia na shindane na mwana wa Kiambu the other side now ngirikia ri kuria Gatundia ni ndimaye aunt wetagwo nyina Sharothi nake akoragwo kuu hindi twamemerekagia na mundu wetagwo Mugo ni ndatirire wira thikũ igĩrĩ tuhingire Mugo Ibrahim tuhingiririo ni njogu niĩ ngathi gucerera tata niĩ reke ngwire na tondu njue tata ni muthikiriria Inooro ni araigua tugithi na hau Gatundia niĩ kanyumba karia twaheirwo na Maina wetagwo Maina Diwaĩ ngai ici njogu utuku kumbe riu Maina ni kwararaga nigetha ararie mbembe njogu cioka ni akuhota kurira no na riu mukomete uguo ukona muguongo waingirira mwanya-ini wa ithire buthi irenda kugira mbembe uria ni igwe kihuhiria riu ni makiuria makiumaga na miaki na gukihura thaburia na kumigambe na nekura ni pio mamenyerire these people utangigikoma toro urikie kundu kuu njogu ikiumiraga ucio rakwira ati anga ni njogu hinya ciukaga ire kamumu ka njogu ta 10 na kindu ona utakiona gata ndui njogu ire hakuhi nduona gata ari njogu no umione ire rongirinji njogu irugamite haha hari muheshimi utangikimenya ni kindu ni undu wa atari nduma ni uri bigeni njoke mutwire twikirima tuma na mheshimi wa Njeri Kagiri mama county kura mwena wa Laikipia county na muthenya turi na maundu maingi o tugithia na mbere ningi Kimuri twako tukiruguria Kimuri na by the way tugwita Kimuri na Njenga muthenya wa Monday time Monday ni kire kingi rio twako tugicoka nduma Kimuri mugaco twako tugicokereria muthenya wa Monday tabarira itu ya Kimuri Inooro TV mugena utuku mwega na tukatiria na kiugo kia Mwathani Akorintho wa mbere 13:13 Akorintho wa mbere 13:13 rugate ni uhoro wa ma ati maundu maya matatu ni megutura witikio kĩrĩgĩrĩro na wendani no uria munene makiria ni kiugo